no gwiciria ngiona tugicokanwo ri tutieranite uru niguo kwiragwo mundu handite handu wina keya hake ri ona korwo ge kuraya ri gatiriganagira no athiaga ningi agacoka oho ni karibu sana asante na nitukwendete muno na makire ginya arumiriri na eroreri itu atofare ino rurucine makwendete muno ona rimwe nitukuonaga kuria reke twararirie koguo nitumuna mwina ni wa murathana muraitira mwega muno thank you muno riu ri mpango wa kando no mpango wa kando ri reke njuge gutire undu utari migemerie yaguo tondu gutire kindu giothe ona hindi ria Ngai ombire indo ciothe ri erire Adamu itoke nduritwa koguo ona maundu maria mathia magiukaga mothe ni mari ritwa na mpango wa kando ni ritwa riheagwo andu aria mundu uria uraigua kihiko-ini giake ndekuhota gukindiria agathii agacaria riu thiko ici maretwo minji akona minji mwega riu hindi yo niguo tugaga atiriri na mundu uyu riu ni aimite mpango-ini uria wa kweri riu mpango wa kando koguo kindu giothe gi kando ri gitiranitio na hau uguo tigia biu no ni gitiranie na hau riu akoima mpango to he mpango uria wa biu na mpango riu wa kando riu koguo ni hau kahithe na hau ri niko mpango wa kando niki gigqualify mundu atike mpango ni maundu maingi njoroge nigetha mundu agatuika ni qualify gutuika mpango ri muthuri uyu reke twambe twarie na muthuri tondu toiga undu wina athuri na atumia maybe tukikirora na njira iria nene no ni hari kindu gikoragwo kiagite thiini wa mundu uyu ringi agakorwo hihi tukiuge eguku gwake ri ni araigua ndaiganire tari for example ri angikorwo mwanake tuge mwanake tawe njoroge ringi riria wari kimwana no wahotire gukorwo wina tuiritu tuingi muno wendete ri na hihi tuiritu tutwona no wagithire extra mile ya gutuika no wakoma no uyu ringi uri ukahikia ni ukaigua nanga uria ndari nake nanga uyu ni ndaigua thina kinyanira haria ndakinyanirite ucio no undu umwe ngituma mundu uyu mwinake nyumba ti guthuka ona ndari na uru no ringi ni undu wanakorwo we no undu uyu ukaigua reke ngacaria ungi na in fact mpango wa kando ni uhanaga addiction toria mundu uigua ni aranyua njohi igathie kigiana craving kana nyota na nyota yo ukaigua mundu agakwira meciria make ati nie ni ndahikania na ndiagiriire kuma nja yake hiko akaima nja na ningi no kuri no horo wa riri mundu tindekagiririo nginya hari agakona-ini tukiuge angiko ni muthuri ri maybe ni araigua mutumia wake ni he maundu maria aramutindikiri ni aramuhe pressure itagiriire kana akorwo ni mutumia ri agakorwo ni acera na icera ri na andu maramuonia guikara hau na muthuri ucio waku hau ni ujinga wecanure riu guku ni tuohigire riu ugakora maundu macio mothe ni maracangiriria na waganu na kwaga ungai tondu riu ningi mundu tari no horo wa kuigua ati thiini wake hetha kwende mwaririe ri mundu ucio ni ekaga maundu ahonie ngoro yake na mwiri wake atekwenda kumenya kana Ngai ni egukena kana ndegukena kana na andu aria kana mundu ria menake gaiko-ini ni arakena kana ndarakena ona namba nene ri wona mundu ucio areka undu we ekenie no ndarenda kumenya mwana wake maciaro maria meguciarwo ni undu uyu ri mwana wake kana ni agacafa kana ndagacafa kana community yao haya umuthi no akigwa mundu maria turaririria muthenya wa umuthi turaririria uhoro wa mpango wa kando no akigwa mundu maria mothe ungikigwa mpango wa kando no akigwa mpango wa kando no ni mundu ria hiyo gikorwo ndari mpango-ini uria wagiriire kuringana na twagitaririo ni mutaramu witu ugwitwo Milka Wanjiru uikorwo na kiuria kana woni ndona ni cenjitie guka haha na uikorwo ndukwenda nginya gweterete uriaku no wajie kundumira namba yaku na wajie kundumira message yaku kana ndumiriri yaku namba yako SMS ni 22488 kana no nyandikire kugera Facebook page yakwa Njoroge Wagiriji na turaciaria cararuku tondu horo uyu wikuo na nima ati mpango wa kando ni andu maingihite muno na ti athuri ti atumia ni miena yothe guti mundu ngiuga ati no athuri tu mena mpango ya kando kana no atumia tu mena mpango wa kando acio the maundu macio mothe ni megukoro ni muturariria muthenya wa umuthi na toguo ndaikwira ni ndirathi na mbere kuya ciuria na ndirokira ndakirehera tumai twa kunyua we nyuire mundu ni angaraga atiriri njurie mpango wa kando ti atumia tu kana athuri ni miena yothe mpango wa kando ni miena yothe tungerirerio horo wa mpango wa kando ri haha tutirarora riu ati sex ya mundu tukiuge kana ni mundu rume kana ni mutumia mpango wa kando ni meciria na meciria maya mena mutumia na mena mundurume angikorwo meciria maku ni maga kuiganira ni uria mwinake ni undu wa itumi icio wina cio we ciaku kiumbe
meciria maku nĩ mambagia gũkuonia magakuonia atiriri irio to githeri no anyita riu makambia gukuonia atiriri angana no ngerie mwena ungi tondu hindi ciothe riri urona mundu agika undu gutire mundu wikaga undu nigetha akenina mundu wothe riri areko ona uri uraigua ni arathie rimwe kunyua njohi anyuaga njohi ringi eheria meciria maria namo no ndaroraga mbica iri ingi goka ati njohi ino ni igatuika undu ungi ukamuthukira ukoraga na mundu riri arathie mpango wa kando ndarathie mpango wa kando ati nigetha gugathuka rucio arathie nigetha agerie kuhonia thina ucio naguo ri arore kana ni uguthira stress icio aroiga ndionete gwake ri arore kana ni eguthie kungi amoya moyo ri nona ni aheo cimairo na hagire ataheagwo gwake ri ati nigetha muturire wake uthie na mbere no haria mundu ekoraga ringi in future ri kwi maundu mangi maciara uhoro-ini uriku kuguo mupango wa kando wina atumia na muno ihiko-ini ni wihurite muno in fact tungiaria ihiko-ini tukuga ihiko-ini tondu andu aria meko tiship marendana na kiri tikai aru acio matire na uhoro wa mpango wa kando muno no andu aria mahikanetie na aria mahiketio acio nio maihuritie mpango wa kando na meciria maku ngimera njoroge tutuire nake ni wori ukahaha hwaini rocini ariuma haha wiguaga meciria ma mundu ni ambia ku block meciria ukambia kuhana tari guika kana kunyira mundu uyu riu kunyira kou guthia gukinyihagia wendo waku hari mundu uyu na meciria mathie makinyihaga mundu uyu riu wona wamuona ringi meciria maticanjamukaga ringi riu ukoraga mundu uyu ni arenda muno gucaria ndugu yana kuunja nigetha arore kahe kindu gigucanjamura meciria andu aria machataga mundu akoya thimu akora hena mundu marachat nake na mararia magĩtumanagira nginya mbica no matireka gĩko kĩrĩa acio no mpango wa kando atiriri Njoroge witu na nĩ ngwenda ũmũthĩ ũmenye na mũthikĩrĩria witu amenye mpango wa kando ti hau rĩu guchati uraruta haha niho ra download mpango wa kando wambagĩrĩria haha nigetha riu haha wona ha ino niyo nyungu ino niwe therukaga ikaruta kindu giothe riu haha riri ureka uu ni nyungu ino to ni hire na wona ni kwagiriru ukanjiriria gwika atia gu text koguo mpango wa kando ti uhoro na text no meciria maku ri utanambia gu text ri ni atia megwiciritie angikorwo ni mundu ucio wiririire no kaigua nie ndi mundu rume kana ndi mutumia riu no njurie muiretu mutumia uyu ni mutumia ona namba nene aria moranagia ti ati ndoi ni muhiku na ari na ciana ona ti ati mutumia uyu ndoi muthuri uyu ni ari mutumia na ni ari na ciana no ugakora atiriri ni aramwenda tondu rindi meciria ni mamuonirie uyu ndimuonaga kaingi na no nyende kumuigua ikumufiru no nyende kumuigua na nikio koraga mundu ucio ni ambia gwika koguo mbango wa kando ni haha ni meciria koguo ruwa cio nginya machataga ona no mahenanitie kihiko-ini atiriri tariu ngirora ngerekano iria ya Jesu Kristo rira mutumia anyitirwo agika giko giotharia ri andu othe manyitite ihigo tumurage tumuhurage na mahiga nyuguto no Jesu amerire uri otari wehia umuoguo nio ihige kiatia amuguthe tondu aya monire giko Njoroge ri kiumaga haraya ni maciaro ni momoneka riu giko niho gakinyagira riri niro itunda riria riagethwo no gutana kinya itunda ri ukoretwo giciria atia niri mwana onana ni miario iriku mwaragia ni atia mwikaga mwi hamwe na maundu macio mothe nimo macokaga makarizoti giko no andu aya marenda kuraga ona mutumia uyu riri oragagwo ri mamuragaga ni giko niki giatumire othe marekie mahiga na mathie tondu Jesu aigire uri otari wehia koguo othe mokaga kumugutha mari ehia tondu onako matianyititwo magika giko kiu meciria mao ni makoretwo mena meciria kana maundu maria maneka matari mega koguo tungirwo tondu kwiragwo utharia no gwendehia rere gituma andu matigane tukiga hiko citigane ni ndu otharia andu othe no matiganire tungirora kuringana na research ya Ngai tondu yo ni ya Ngai gutire mundu ngihota kuthoma meciria ma mundu Ngai angika research yake ri namba nene ya andu the bigger percentage ni ria ingitigana tondu o muthenya ni uriona na nikio kiugo kia Ngai gitwiraga atiriri ungiuga nduri na mehia ni kwihenia urahenia na ni wega kuheraga hindi ciothe tondu ringi ni wonire kindu tuge ringi wewe muthuri ni wonire ringi mutumia waku ri hihe kindu atari taru ni tuge atiriri tuga ona thiini wa psychology ni kuri personality kwi andu akwaria kwi andu agukira kwi andu matihanaine ringi we ni urenda mundu uraria
uracanjamuka kana urenda mundu urahorera no ringi waku ni ucio wa kwaria ukaigua no ndiririri nari korwo ndahikirie Mirika na Mirika no otari wa kwaria kana niwe wa kwaria hindi yo riu no wathugunda kaundu no gacego kau we ni wongigaitiriria mai gakure kana kage gukura tondu we mwenyewe ni wogukera atiriri no na kuri o uguo ri Mirika ri ni githaka kiene Njoroge ri ni githaka kiene na o githaka ni kiri mihaka riu koguo nie to ndaheirwo githaka giki ri angikorwo hihe undu ndirenda guthondekerera wakwa ri reke njitaite thumu na njira ciakwa kinore ndige kuona githaka kiria kio ciongi ure mundu mereria agakiona kairetio kaigana ni mijina ni thakari ni ehia atiriri reke ngwire kega take gatithiraga Njoroge nduri muge koyo kega take gatigeka atia na kiero ni rui kuguo akorwo ni ukuona kairetu kega no kaigua gaka ni ngwenda gucogotha umuthi ukuona kau kega rucio ukona kega makiria ukona ninge kega makiria tondu gutire mundu tari weakness yake taru kwe mundu we weakness iyo ona mundu gwitwo Demedio ni ainire arume mathia makiguthagwo ni itingi cia thitima ni undu wa mwihuguru tondu ni onire kega na riu no kire Nairobi ino riu tawe okire guku Nairobi Njoroge ri kai ugukiona tuigana gote gukiona tuingi no muthenya turacanduka karigwo twakunuka ku na koguo riu no nginya wire meciria maku kega take gatigeka atia karia gakwa angikorwo he kindu ndona kiega ingithondeka ri niko nguthie guthondeka na ninge ngwire undu umwe no ona mundu uri orona ti mwega angithie hihi tukiuge uyu ugwe humbete arutwo nguo icio uyu ehumbeta guo mundu ucio kuhana uri ukuonaga koguo wega ni guthie thondeka ucio no gerie tu mwarie nake haya kiria kia mwisho negetha twanjie kurora ciriria iratumwo ngwiciria he undu watutariria ati mundu arareta ari mugunda uria mugunda ukoragwo na itoka twathiaga kagathima agekira muhaka ona mugunda uria ungikorwo imwe gatendu thia kurima kweni asa tondu we ni uwi already we mundu uyu atiriri guku tuturaga na mundu ni ari buroti iria yake na o wega muhaka ni mwikire na mundu agiaka kwene no ngekira muhaka haha ri riu ni wathie riu watho riu ni we naguo tondu watho no nginya ugutengerie niki kigiragia riri urarima na ringi wina mayura iguo kurima no warikia haku nginya ucoka na thutha kuribariba turia turia tuthirire tondu ndungithie kurima kwa neiba na koguo na hau Njoroge ri niho riu tukinyaga handu tukahitia tondu nie ni ndona ta neiba wakwe mwega muno ri ni ndona muthuri ugwitwo Njoroge wa githenji tagira muno ri ngaigua ati ni ngwenda nie riu thie riu kwi Njoroge riu twitanio nake kana riu njigue na nie Njoroge ni wakwa ni ngumuni no riu kiria ndeka riu watho wi iguru riakwa na niho wonaga riu mundu ekaga maundu mau ehithite ndangenda kuonwo tondu ni kuiyoraia icio ni indo ciene na itire ndokeirwo one uguo haya tariria mutumia wakwa tondu ni anyuire maundu morire heagwo rimwe haya ndeciria no rugahici mpango ngaigua ta ingenda mupango njitagwo WMK kuma Githurai gwake muciiri ndarahuna ndaraigua iganire riu nginya akona no acaririe atiriri Njoroge witu ungigakinya ni hau ha kuhuna ri muhunire ucio hunagwo mahinda mau mahunagwo na ni wega muno na ni Ngai wombire na ni wega tukenagire Ngai ni we kiambiriria kia maundu maya mothe na muhunire ucio no ri undu uri ngienda kuga ni atiriri no wega muthuri uyo nake thuthurie tondu ungigakinya haria ha kuhuna ndakwira haria ni climax haria ni kirikiriro kia uhoro tondu na riria andu megukomania akoragwo ari kirikiriro ni kuri maundu maingi muno maria ona githungu kiugaga determining factors kwi maundu maingi muno maditamainaga we muthuri ri hihi muikaranirie waku na mutumia uyu hana atia tondu angikorwo muthuri ni aga kuhuna haria ri the option iri areciria ni ya guthi gucaria mpango wa kando ri ni kuhonia no ambe ikare thi andu ni maikaraga thi mageka kindu gitagwo postmortem mugathinja kihiko kianyu mukarora atiriri twahikanio uguo ri ni wahunagia na nikio tuikarite kuhunia guku kwagire kuma ri twaikarania miaka 5 niki gwathire hikarugano kau kambiriirie haha gutire handu hatari karugano haria kambiriirie nigetha ona muthuri uyu ri atanaiga ati nikio itarahunio nikio ndathire akamba we mwenyewe ageceka na no imagare nja ya kihiko akore kihiko giake ni guthukia makiria reke twambe tucarie dawa ya kundu guku gutire kundu gutari dawa kwa ndume mpango-ini wa kando na mena maundu manene muno mekite magarutania biacara hamwe makagĩa ciana hamwe matigane
na kana mere andu ao nigetha tondu kwero mishinige mamundu bingi muno magithukana tungiaria ma riu ri constitution ire twinayo ni ratwitikiria ni itikiritie mundu angikorwo atangikorwo ni kihiko gia kanitha tondu kiu nikio gitetekiritio no mundu angikorwo ni ekuigwa ni ekwenda kuhikia mundu uyu official ri atiriri Njoroge ona we ri tukiugwa na mutumia ucio ringi ugukirwo wewe mpango wa kandori kweri ri ona we tuke ni okirwo ri ti contract tuheanite nawe we official wiragwo ri we official ati ni handu rirugamagio tondu angikorwo ni mugwika maundu macio mothe hitho-ini ri no gwakinya igongona ria mucii muthuri uyu arugamaga na mutumia wake ri na akoiga uyu niwe wakwa wa mburi ri nginya community yo yothe ndikuwi ri niki kirakigiria wira muthuri uyu angikorwo fiu ni unyendete ri nduthi undu are na twike uhiki wa ugikuyu akorwo mutumia waku mutiekete wa kanitha kiugo kiega muno haya haha taru aranjira atiriri ihoro wa andu gwikuanira na mundu nginya ndai na mpango wa kando ni urekuirwo taru aranjira atiriri ati the story no yao yajiririe last month hidira mutumia wake akorire message kuma unknown number cia kugania ndetwo riu ni oire thimu yakwa akimibunjanga na akiura riu na aciari yake na ni ndamuthakira kana ndamuthakira koru ndikaga guthakira mundu koru ndimwendete na niwe my kind what will I do to win her back ndoka maude Nairobi riu wa mbere no njuge atiri na njire kama wa mbere ni reke njuge kwi maundu mundu ekaga no rimu tondu ucio ni urimu tariu mundu kunyita thimu guo agutext yakwire ni akwendete meha mehia nigo ni kwandikirwa ndikirwo nginya ni namba toy haya wa mbere ri tareke twarie ma Njoroge githe guku inoro ti kurutaga wira guku ri mundu uria ukaga guku no ri oguthagutha gogu akahingura murango ri we ni we ugaga kana ukuhingura murango kana ndukuhingo nie gwakwa mucii ri mugeni yoka ri ndingihota kuga atiriri nyandike kibao haria ndikanone mugeni uhanona no hanona gwenda oni oguo mundu uria gukari mundu ri gwoka ndahingura ri ni nduaga kana no wa kuingira nyumba kana tu wa kuinge thimu ici ri riria riothe wina thimu namba yaku no ikorwo ona no korwo hi murata waku niwe waheanire na mundu wothe no andike urie kwenda na koguo no nyende kwaririo na atumia ndimere atiriri na nikio twiragwo thimu ici ni private na nikio eretwo mobile nigetha ikaiganagira muhuko mundu no andike kiundu na andikire muthuri waku kana na andikire mutumia waku kwandika ni undu umwe uyu riu gucokia ri niguo gukuditamaini kana niguo gukuga kana ni manyitanire kana matinyitanire no ndwagiriire kugwithania thimu ya mundu thio na agiriire mutumia tocio ni agiriire onake kuonio ni ehirie na ni ekire uru na ngie kwao riu ekwao riu tariu ri maundu macio mothe ri mamuteithia naki na koguo Njoroge ni wega kumenya atiriri thimu mundu no akwiria uria angienda tariu Njoroge we na ni wonagwo haha mitambo-ini ndagiko yothe ri atiri undu utangirwo na kuri ungi na kuhuja no korwo oragia ga kunyitira ha uguo akoragwo etereire akiinaina uguo ndutige kuria eta kani riu uguo aya ni kuria rume uguo hana to guikara wi hot cake kote kumuona ihenya no iguire ndemedio akiuga mandikirwo mathai mareithagie tondu aiga ingiuga njikirwo application mangeihura haha na koguo ri no wone andu aingi muno Njoroge ona magukwenda no we ni itua riaku tondu horo wa gwitikira guthie nja ya kihiko ni itua ria mundu na gukorwo mundu ni akuria ri ti kuga ati ni itua ria guthie nja we riu nawe ni we kumwira atiriri nie ri ni weka wega ni kunjuria na kuona ndi mwega no na kiugo kiu nikio kirehaga sentence iyo urie kurikirira no ndina mwene ndeke ngubomere na githungu thoma Njoroge my mpango's wife my mpango's wife koguo ni mpango ndina mpango ndari horo wa mutumia wake always travel abroad visiting her children and leaves her husband very innocent happy alone. This man is very innocent, loving, hardworking and lonely. They have a joint account and she's just a housewife. He has ended up in my house and I feel sorry for him. What do you call this? Truth, he is very lonely and can commit suicide. Diko wataritwa riake riu nuona maundu maya nimo macokagiriria gukorwo magithie to depression tondu riu mundu uyu ri angikorwo already uyu riu ni ari uhoro wa mpango wa kando already ucio ni mpango wake wa kando githe tiguo na muthuri wake no igwa nginya ni aramurutira wira mukuguo ni kuga atiriri ciiko ici haria irekirwo kana maundu maya mutumia wake areka na muthuri uyu ndoi ri muthuri uyu wa mbere ndangithie depression hatari undu oi tondu ona korwerwo ni innocent ri
ndangithie depression hatari undu oi hari undu oi no ringi na ringi ri ndahotaga kugia na uhoro wa ku approach no uyu ungituika ni yoete mutumia wene na akamutua mpango wake wa kandori na ni aramenya uria muthuri wake ahana ri mundu rimwe ndeikagire kiratu no kwiragwo atia enda mundu uri ungi uria wiyendete we ni akimenye mutumia wake ni oirwo ni mundu ungi ni gutheka angitheka ni gucelebrate angicelebrate na kuguo no njugi atiriri ni wega mundu kwikagira kiratu we ugithie gukoma na mutumia wene njari onawe nduhurage kabisa kau nake mutumia waku ni arakomwo nake handu unjire kana hindi iyo ni ugakorwo wina mayu uria winamo no kaigua kiundu gia kumakia ta shoki ya thitima tondu we ndungienda gwikwo guo no we ni urenda gwika ari angi uguo koguo ti undu mwega na hanini na ningi ona mundu eragwo atiri uria ukahitithia kamwe gatutu thakame yake ni akorio uguo na muthuri uyu angikua ni depression uyu egutura guilty ya kuona ni nie ndatumire tondu muthuri uyu ahinyiririkite ni undu wa maundu maria marekika gwake. Hai, mimi ni Sio kutoka Mombasa na sina bwana lakini na rafiki mwanaume wa mtu. Wanawake ndio sababu ya wanaume kutoka nje tena kwa asilimia kubwa. Magenagia atiriri oneo mamenyaga mathina ma thuri kabi atangithiagia na muthuri wake nigetha onekana no ahote kumuiga wega kuri riu ucio riu ni urona we ni weriri ni tawe ukoragwa hana ni ta igirwo ni takia ni wokiaga aria kwao mahinyiririo ri ni wokiaga no woheanaga masaji kwaga kuheanwo masaji no riu ri ukari haya nego kiuga no wega tondu ni akiuririo na agitikirai no ni ngwenda gukimuria atiriri we agia na wake ri we ni akaigua agikena agithie maundu make magiuka kwariririo riu kwi mpango wa kandori ugacario koguo ni wega njugi atiriri atumia aya maracaria maroya thuri ene na makona tari kumateithia mamateithitie wa mbere ni ati no makarigia na thina tondu muthuri ukwi handu agakinya hinguke maitho na acoke kuriaraizio na mutumia wake ni wa goro makiria na mundu uyu amenya atiriri we tiwe first aid ati kwa uyu kwaga first aid riu we ni wohonagia tondu kuhonia gwake ni kwa ihinda na riu onake muthuri uyu akiumagara guthie kwi mutumia uyu ri oi hwae no uraire kuu kana ndoi kundu kuu ni guikaraga kuraritio koguo no gukorwo kurairio ni ungi no we riu oka rucio ri gugagituika gutire mundu ungi uraragia we niwe ni handu he kwendwo hamenyeke na hecirio muno yeah. Haya, mimi bwanangu linionyesha madharau. Mimi nikakasirika, nikaenda na mpenda sana, nimejaribu turudiane, amekataa, amenitusi tu na kuna demu mwingine amekuja huko. Akimwambia anampenda nifanye aje? Wabere ndungigiria mundu uri ungikwira mundu ni amwendete ndui kanua ni gake na no amwire uri ekwenda ndungimugiria kumwira ni amwendete no riu ri no wega kumenya atiriri tugaga atiriri njoroge witu nigetha maundu maya magakinya haha ri twiranaga maya ni matunda uhoro wa kuma muci uhoro wa kurumwo uhoro wa muthuri ukuri tuika ni arehe mutumia ungi we mutumia hi nawe ni wita akamucemanio ukeyuria atiriri ni ndi mutumia ri hihi ni handafirire tondu andu aya mako maikaraneti miaka 10 njoroge no wigue miaka 7 yao ya mbere yari miega na ni mahotaga kuhandu issues no ni kigiki giatumire gugakinya haria riu gukinyite ati nginya mutumia ni araigatwo na muthuri akarehe mutumia ungi na akaigua ri sawa koguo ni wega tugwithuthuria nake muthuri no ndimwire atiriri ona akirehaga mutumia uyu ri no wega kuona atiriri ona uyu arehete ira ni muraika koguo no uyu nake haha arona tari muraika no atuika muraika miaka 3 ya mbere ya kana ri riu gatuika riu ni atuika riu ni agaruruka ni atuika ngomeri ya uwe riu kaferi wake uwe gukira muraika uyu ki gukira muraika uyu toi mutumia yakwa ni murakari muno ni anumaga na kunjinira ngumwikante na ni ndimwinyihagiria ona tena icio eciragia oria kainuka kwao handu ha to solve them no go don't mention my name maundu mangi matiukaga oro uguo taru ni iga ni murakari muno maundu mangi moimaga kunene muno no gukorwo muiritu uyu kana mutumia wake oria arerirwo ri no gukorwo hihi arerirwo environment ni itari na thayu kana maybe kwari na maundu mekikire kwi mundu uripagwo nginya mwana koguo ona akigimara ri agimaraga meciria make matari no horo wa kuyukia rume no tondu riu ni akinyiri miaka na aria angi othe menao ni makinyirie miaka na mahika ri akafoswo kuhika ni circumstance kana ni situation ya miaka kana ni uria ri muturire ohana no ungikona mundu uyu urakaraga riu ha niho tugaga ni wega kuona mutarani nigetha onu agerio kwenjerwo na kumenyeka thina uyu wa kurakara umaga ha tondu thina wa mundu urakaraga ahana ata mundu muthece kironda
agekirwo mugue ekirwo mugue riu kironda kiu gituraga naruo ungioka mukinye hanini kironda kiria gikambururuka na no gukorwo thina wake umite kunene muno koguo ni wega angimenya thina uyu wainire hawa marakara maya twamba guthige cokecire mutumia akokaga na arata kene tumekirite uru na ni ndiramenda igikate ndikae guthie na mbere makiria muthuria okaga na arata ake mutumia wake no ocaragiro na ile tumekirite uru arata ake riu ri ndikiwe mutumia wake kagira atia no wa mbere ni atiriri kwi maundu tutangi control muturire-ini uyu tondu angikorwo iretu acio guo mekagira hari muthuri ucio ni uru no hari mutumia uyu na iretu aya mesawa koguo muthuri niwe wina thina wori aya mekirite no mutumia uyu esawa ito no aramarehe na no gukorwo hihi he maundu mangi maingi muno iretu aya mamuteithagia maria muthuri ringi ataramenya na mutumia na ndanaga mwikirire onaga ringi maundu maria maramuteithia no na gukiri uguo ri muthuri ri ni akire mutumia wake ni ri ndigukigiria icera riri ri uyu no uyu yako ni maraguteithia no hihi magiuka ona giikaro kiria ndiri ni makigeragia no ndungihota gukontrol mundu mwire ungikoni uri cera na mutumia wakwa wihumbagio tondu gwe humbire hariwe esawa no muthuri uyu ni undu wa itumi ciake ri ni ndingenda mundu urehumbo atumia mburi ni maturikire muno ni maturikire no ko ni maturikire ko matetera muno ni mundu rathire ta ohinda matika atumia mburi na mationa athuri ao tari andu ma nginya muthuri agurire nginya kanyama ega ni video tikindo taragura nginya na kuguo thia akigore mutumia mwega no akinya mucima ni amenyaga tu ndaigira thina-ini ni gukienda gukiariria atumia mburi ndikire wa mbere haha njuge atiriri ino ni opportunity tukoragwo tuhetwo in fact muturire-ini uyu level area yothe warugio ni opportunity waheo muthuri ni kamweke waheo na riu kiuria ni atiriri na herwe bato inaga muno kuria gwitu kwa Anglikana tukauga atiriri mundu akarihwo wira wake tondu angikorwo mundu gwitwo ni ndemiri kanida ni hetwo wako wari ucio riu ni wengorio na mundu gwitwo vacitiri ni eteire he muthuri wake nari muthamaki na gwitia gwake ri ni gwagitumiria ikionja koguo mutumia nawe ongigaikionja ona Ngai we mwenyewe ndangigutetera koguo riria twahewa thuri ni tumatiriti wega ni tumahe wendo gutire kindu tutari andu aria marathi kumakora na kuunja moko no maya marahuthira kanua no gaka simairo no ino ritho no riria riega ndu njoroge mundu no akuingate na ritho uria atua kurora na ritho riu no ninge mundu no agwite na ritho o ritho riria koguo ri ni ngwenda kwariria atumia mburi ritho ni rirutwo riria riega simairo ni rutwo riria njega ungihagi mutumia ucio waku ri nduri hindi ungifendi kana ungihagi muthuri waku angikorwo uguo no uguo arenda ri na nie ni ngwenda kuongerera njugi atiriri rimwe atumia mburi ha turerwo ni twaturikire ri ndui mundu onaga tari muthuri araguna muno riria uramuhe wendo we mwenyewe niwe ukoragwo witeithĩtie muno to riria mundu akena tugaga thiini wa psychology he indo twitaga hormones iria ituteithagiriria kuoperate mwiri system ya mwiri uria thiaga irekagiririo riria mundu akena irekagiririo sigatuma stress ile yothe uma nayo ikahihinywo yothe igathie thi naguo mwiri waku kana kinga ya mwiri igatuika ya gwakika na ya kwambata ugakora mirimu yothe ni ehera koguo mutumia enda muthuri waku ni worehonia no ti muthuri uraguna actually ni we orehonia na gukigitira mauru ta macio mothe haya reke tu megirikia mwisho na nigucoka guhekanya uheane namba yaku ya thimu tondu riri tutihota gucokia cirici ciothe ngerageni ni hodi twenderie na mundu akihenia miakena akihedia kahinda ka miaka 5 ngirienda na thaici na mwana na kuma amenya ndina nda ni atigire ko date na ndamwira ndirathi maternity ndari ndwaugire unfortunately ngicoka ngimenya ati ari muthuri muhikanetie wina ciana 5 na miaka yothe ni nginya ndakoretwo twamenyana na aciari yake na riu ndimuonaga on Friday ni gwahuragira thimu akanjira ati ni atire gutungatira Ngai oye mwathani atiriri na ni wega gugitungatira Ngai no Ngai wagitungatirwo riria maundu mathuka ithe ndugukiona hau hena hatire no theri no nikio twiraga iritu atiriri na ni tumaragiria muno na anake reke itugekaga primarito tondu primarito counseling ri ni guteithia mundu uyu kuhota kumenya mundu uyu tondu ri mwiritu uyu angigakinya haha ri kwi maundu maingi angiyuririe tondu
angigakinya ni akoma na muthuri ona ni agia ndari ni kuga ona andu ao ndamoi ona kwao ndoi na maundu maya mangi uria komiti maundu-ini megutukuturia na maithori tondu riu hari ari riu ena maithori already riu murigo uyu oete wiki na tondu riu already mwana ena ndari ni agie mwana na arere mwana ni kirathimo no ni atiriri ni undu wa muiritu uria ungi utahikite please tiga gutengerera gwiciria ndui Njoroge mundu aiguaga wega ndagike wengie ciragia undu uria ungi next riu no gukoma na mundu uyu riu ngeme reke ngwire ungigakinya gwiciria ni ugukoma na mundu ri ni wega kumenya kwi maundu maingi muno magiriire kwamba kurorwo haha na mwiri ucio waku ukamba unyita uguo nigetha wambe ucundiririe maundu maya mangi mothe uhoro wa wendo to kuigua wega kwi maundu maingi muno ukuanagia ugicokia kiuge ginya namba yaku ya thimu sasa sisi singles tufanye nini wanapotukujia na usitaje jina please atiriri ona tutiguke gweta ritwa single no ni gwenda gukwira atiriri ni wega ku encourage single single itone ya taito ya ihinda inini muno na single angeikari meciria make atiriu nie ndi single no agituri ari single forever no ni wega kuga atiriri na ni wega kuhoya Ngai ona undu-ini uyu to Ngai niwe waigire andu mahikanagie ri angikorwo ni disappointirwo ni muthuri wa mbere ri ucio wa mbere tiwe uyu wa keri tondu thina ukoragwo na riri mundu ndarenda arenda kuona muthuri uria wa disappointire arume othe mahana uguo no mundu rume uyu ringi arakoma nake ndagika nini magatigana ri hindi iyo ni arona ucio ti muru no ni ngwenda kwira single uyu kugia nake niwe the best na ni wega kuhoya Ngai na nduri single forever namba ya thimu tondu mara 0727 352 342 na ni gucokera ringi 0727 352 342 na wene mundu amenyage bwore mara kana hau ne hatiri undu ungiona kamethe ni aigua haha yeah ndeciria kana ndiataukirwo atiriri ta mundu uria singo arauga atiriri ni athuri aya ene mokaga kuri ithuĩ ni athuri aya ene mokaga gutucaria aigwika atia na ni okire gucaria wa mbere gucario ndakaga gucario na angikanaga gucario eyurie kiuria ona towe singo ni gwenda kumwira ona ithu aria turi ahiku mario kuona ni aingi na ungikaga kuona mundu urakwiririria we ona kana we muhiku kana nduri muhiku he handu wiriganirwo ni wega kwiyuria kiuria ungiaga guthoria nduri nduri sawa nduri sawa riu kiri ingenda kumwira niri no yahota guikara singo ne no we uragio ni aingi muno na maturaga uguo ona in fact ungikora mutumia uria wa miaka he andu ndirari seminar na turari na atumia mena miaka ona 52 na 60 guthi na mbere kuri na marika mao mathuri ari onao mokaga kumacogotha koguo muturire uyu wa wendo ri wekirirwo kuri andu othe nginya mundu e mukuru no ni ngienda kumwira atiriri we nawe gia na murugamo cuthiriria gatagati gacio maroka gugucaria ni uri kumwega no ukoragwo wendo wacio kana kuhitukira ndui wambagia riu no cio wa kwamba kuona muno na muno arume ni kuona kuona na kwenda ona mundu rume riu no eguthie mbere na kwire uria ngienda wambagia na kuona ona mutumia kuri atumia me kuona uguo no ni wega tugaga atiriri haha riu ni itua riaku na itua riri oratua ni ria bata to ni riro igaru cio rwaku ria rugaikara na kwira gwa atiriri muthomi mugiri aikagia maitho kabere ni wega kurora atiriri ona ngeiguaga wega ri kwi mutugaga koini ni ya side igiri kwi maundu maingi nyagirire kwamba kurora karu ta singo mathari ena ciana nona koguo riu aya ari ni andu marendana no ria ringi mekwendana ringi hiye na ciana ni wega riu kwaga kwirora ni uria ndiraigua ndore nginya ciana ciakwa ri kana iga affectwo ni undu toyo kama mundu wa bikatiriri maria tugeragira micii tu kama pastor na athuri a kanitha tigatu kathurikie na kiu ni andu pastor ni mundu na athuri a kanitha ni andu no ri mwana atumia a pastor na manjohere ngiugo kana athuri a kanitha ri kuri angi mamatikagira advantage tondu mundu ni aramenya ni muohe ni kiugo kia Ngai kana ni muohe ni kurugama hari mbere ndari waganu angika ugakora mundu ringi no amuherithie no nyende kuga atiriri pastor ni mundu na ni wega kwaria na mutumia waku no kamwira ni ndirenda ngakenagio na ni wega na pastor ri ona rimwe ringi ni moraga kanitha muno makariganirwo ni atumia ao in fact atumia nao ni maramubatara no ukore pastor ni athire pastor agithi pastor mwaka ugathira oragie kanitha no itari ndirathie kuona mutumia uyu age guoko akamwira we nduranyita yeni akamwira we nduranyita ndiroria no itacereire mutumia ona no arugame amwire atiriri nie ndikuonete
nie mahinda maria ukaga rĩngĩ ũgacenjia kana wĩ mũnogu ũgakoma koguo pastor rĩ nĩ makirie time njega na atumia thengi mũno ũcio tuma nake menya mũthĩ nĩ Milka Wanjiru tukirora ũhoro ũcio wa kũramata mĩciĩ na mũrĩ tũkũrongorageria ũhoro wa mpango wa kando tigo tũratũgeria mpango wa kando nĩ kuga tũrageria gũcaria maimĩte kũ na ũhoro ũyũ wothe ũngĩcarĩrio ũkĩhonia na njĩra ihana atĩa nginya hĩndĩ ĩngĩ tũgacemania mũthenya wa Jumatatu kũrora ũhoro wĩgiĩ mĩciĩ nĩngũkwendera wĩrori mwega wa tabarĩra itigarĩte kwa Inoro ndathoma atĩrĩrĩ gũkorwo na mpango wa kando nĩ gũte nĩ mahĩa nĩ hathara nĩ kwĩrigwo nĩ kũhuruja nĩ kũharagania mĩciĩ kĩndia thao njĩtagwo wa kang'ethe nĩ gũte nĩ mahĩa akimudena mutumia mudena